mendekithia maria mari watho-ini wa kigina wa mwaka uyu maguteithiriria thirikari kungania kigina gia kumihotithia kuriha mathiri na kurehe uthii wa na mbere no mathiete na mbere na gutungia uregani munene ona thengia ya bunge kumahetokia. Ngwataniro ya endia migunda RESO nao nimeyumiritie kuregana na watho uyu uria riu wetereire gwikirwo kiroi-ini President makiuga ni ukuhinyiriria Wanjiku na njira nene na kuhotomia biacara. Riyo ni double taxation. Already turihaga stamp duty ukiendia no gikate no ariha stamp duty so kiorihio rates no so kiorihio rent. That is in fact not double, is triple taxation. Arũgamĩrĩria ngwatanĩro ĩno maugĩte mbeũ njĩthĩ arĩa merutĩire kũrũrũngana nĩ kĩonereria kĩega bũrũri-inĩ kĩa andũ marakinyĩra kĩhoto kĩao na kwenda ũramati mwega wa ũtonga wa bũrũri. Hamwe na maũndũ mangĩ, endia ya mĩgũnda nĩ mamenereirie mendekithia ma gũcenjia watho wa mĩgũnda wa mwaka wa 2023, watho ũrĩa marauga nĩ ũgũcũngĩrĩria mĩgũnda taũni-inĩ kũrĩhagio igoti makĩria na ũguo kũhatĩrĩria thĩni ona makĩria. Na makiuga nĩ after mĩaka 10 ũguo maiga atĩ mekũhe CC kana minister wa mĩgũnda hinya wa gũthiĩ gwĩka valuation after every 10 years. Nigetha akaritaga mĩgũnda ĩyo ĩkarehaga nyamũ ĩtagwo annual rates na annual levies. Ndikuga atĩ wĩra witũ ũkorwo wĩna goro mũno na nĩ tũgũkorwo tũkinyĩte handũ ithuĩ nyewe tũkorwo twĩ foreigners thĩinĩ wa bũrũri witũ. Mahinyĩrĩirie mĩgũnda nĩ ũtonga warũĩrĩirwo nĩ arũĩrĩria wĩyathi mĩaka-inĩ ya tene na ũguo ndĩbatiĩ kũgathĩkĩrwo igoti rĩngĩ, makiuga watho ũyũ waya kũhe thirikari hinya wa kuoyaga mĩgũnda ya arĩa maremwo nĩ kũrĩha igoti. Baba maitũ nĩ marũĩire wĩyathi nĩguo tũkorwo na mĩgũnda ĩrĩa ĩtwo freehold. Na kĩo freehold kĩramaanisha mĩgũnda yayo ĩkorwo ĩ free, koguo ũkorwo ũkĩrĩha atĩ o mwaka ta leasehold. Mũgũnda ũcio nĩ waku na wagĩrĩirwo gũcenjia moko either ũkĩendia kana ũgĩkwo kĩndũ gĩtagwo succession. Gũkĩrĩ ũguo nĩ mahoete ambunge kũũteanĩria nĩguo ũteithie Kenya kwĩyaka na biacara kwaga kũhotoma. Kuma taũni-inĩ ya Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u.